Nindakugeithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Ma na Mwathani Ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino yitu ya Rwega rwa Mana aria turathie na mbere kumaniriria na gwikirana hinya tukiaria uhoro wigie guoya wiki yothe ni tukoretwo tukiona ati Ngai ni akoragwo ari hamwe na ithui thiini wa guoya witu na gutire handu tungikorwo turi Ngai atagatuteithia. Ngai ndatucuthagiriria rira turahitukira maundu ma kuguoyohia agatwira inyuĩ ithiĩ ni tukuonana mwena uria ungi akoragwo ari hamwe na ithui ni uteithio witu wa hakuhi hindi ya menyamaro na kinya maundu maritu ma muturire maria tungikorwo tukihitukira wega wa Ngai no tugi wake ukoragwo uri hamwe na ithui. Uguo niguo ingikuumiriria muthenya wa umuthi. Ndiui uratwarana na Ngai atia, tutwaranaga na Ngai rĩrĩa twamuinvolve thĩinĩ wa maũndũ mothe ma mĩtũrĩre, ũgacemania na moritũ ũkera Mwathani ndeithia haha, ũgacemania na maũndũ mega ũkera Mwathani ona haha ũka tũtwarane hamwe nawe, ũgakorwo wĩna kĩũria na ndũramenya anja ũkera Mwathani ũrenda njokie haha atia. Ũguo nĩguo tũtwaranaga na Ngai thĩinĩ wa matua marĩa tũtuaga o mũthenya na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkagĩra. Umuthi ndĩrenda twĩke Samaria morutani marĩa tũkoretwo tũrĩ namo kiumia kĩu gĩothe na makĩria ũrĩa Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Twambĩrĩrie na kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ha hariku mũno mũtũrĩre ũngĩgũtwara Ngai akorwo atarĩ hamwe nawe, kana nĩ kũgũa kũrĩkũ ũngĩgũa wĩyeherie kuma wendo-inĩ wa Ngai? Na ithuĩ no tũũrie atĩrĩrĩ, how low can life take you? Wanaigua gwĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ andũ magũaga from grace to grace. Mundu akaima riri-inĩ ũmwe kũndũ arahetwo gĩtĩo na kũndũ arahetwo igweta oro rĩmwe agatuĩka mũndũ ũtarĩ kĩene. Mundu agatuĩka atĩ nĩ agũithio nĩ mũtũrĩre. Na nĩkĩo tũreuria atĩrĩrĩ, nĩ ha hariku mũno mũtũrĩre ũngĩgũtwara Ngai akorwo atarĩ hamwe nawe. Nĩ tuonire rũgano rwa Musa ũrĩa arĩrirwo ta mwana wa mũthamaki wa Misiri na akĩrerwo ena riri mũnene mũnene mũno, no rĩrĩa akinyire handũ akiuga nĩ ekwĩmenyithania na andũ a Ngai, ũnene ũcio wĩ wothe akĩũrwo nĩguo, akĩhana mũndũ wagũa kuma riri-inĩ akĩgũa kĩara-inĩ. No akorire moko ma Ngai mamwetereire. Ririkana Ngai ndarĩirie Musa rĩrĩa rĩothe arĩ Misiri ũnene-inĩ wake, no Ngai nĩ arĩirie Musa akĩrĩithia ng'ondu cia mũthoni wetagwo Jethro, akĩmwĩra Musa ndĩ hamwe nawe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, my brother na my sister, wĩ ũtũraga wĩtigagĩra ati wahota kũgũa, maũndũ marĩa maritũ mũno wĩtigagĩra mangĩhanĩka, ũkoraga wĩ MD wĩkore ũkĩhata, kana ukoragwo wiki wikore wihuka. Ni tukorwo na maguoya Mwathani, what is the worst that can happen? Wina kiwira kinene muno ukoragwo wi celeb wikore ne wagwa hariku muno. Ndĩrenda gũkwĩra my brother na my sister ati gũtirĩ hariku ũkagwa Ngai akorwo atarĩ hamwe nawe. Gũtirĩ ũritũ wa mũtũrĩre ũngĩgũkora Ngai age gũgũteithia. Mũndũ wa Ngai no survive any environment, tondũ kĩrĩa kĩrehaga ũtiganu thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia andũ a Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo ũrĩ hamwe nao, ti kũrĩa marĩ. Aya wamatwara njera mageka atĩa? Magatuĩka gũ succeed. Wamatwara ũgeni-inĩ maga succeed. Wamatwara Potifa, wamaikia nda ya ciũngũyũ gũtirĩ kũndũ matathrivaga, magatuĩka agũthegea kana agũtherema. Nĩ tondũ wake akĩrĩ mbeũ ya Ngai, na mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Na nĩ tũronire Daudi akĩũria ciũria icio, akiuria nĩ kũ ingĩthiĩ kũraihu nawe, njũranwo nawe. Twathomire maandĩko macio kũrĩa Thaburi 139 mũraini wa 7, Daudi oigire atĩrĩrĩ, nĩ kũ ingĩthiĩ njeherere roho waku? Ingĩũrĩra kũ nyume ũthiũ-inĩ waku? Ingĩambata thiĩ igũrũ, we ũrĩ kuo? Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kũrĩa kũriku mũno, we ũrĩ kuo? Gũtirĩ handũ ũgathiĩ in life. Reke ngũ encourage uguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩrakũ encourage tondũ tũtiũĩ nĩkĩ gĩgoka rũciũ. We don't know what is in store next year. Andũ nĩ maikara makoria kũngiumĩra mbara, kũngiumĩra ng'aragu, kũngĩthiĩ atĩa. Namenya na mũkĩandĩkanĩra contract nĩ hakorwo heritwo kũngiumĩra mbara. Reke gũtirĩ ũndũ ũkahappen thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai akorwo atarĩ hamwe. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna guoya. Nĩ kũrĩa Russia nĩ mararũa na Ukraine, Gaza nĩ kũrũirwo mũno, rĩu kũhota kũgĩa na mbara na Iran, Mwathani gũgũthiĩ atĩa? Whatever happens in your life, ũguo nĩguo ndĩrenda ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, God will take care of you.
God will take care of it. Agakorwo ari hamwe nawe. Guti ungithie Ngai akorwo ari hamwe. Na maita maingĩ acio nĩ maria Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ na tũtiũĩ. No aririkana Jakubu akĩũria haya kaĩ Ngai egũkũ na ndikũmenyaga. Orite agakome wika werũ-inĩ akwehiga agakomera. Ngai akĩmuonekanĩra kĩroto-inĩ gĩake akĩmwĩra ndĩ Ngai wa thoguo Ibrahimu na Isaka na ndĩ hamwe nawe na nĩ ngũgũteithia. Kũrĩa wathiĩ ndamenya nĩ ũretigĩra nĩ ũrarigwo what stands ahead of me. Urauma kũndũ ũĩ ũrathiĩ kũndũ ũtoĩ. Ũraima gũkũ ũrathiĩ bũrũri wa ũgeni. Mwathani Ngai arakwĩra we will be together with you. Ngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Gũtirĩ ũgakorwo rĩ Ngai akorwo arĩ hamwe nawe. Kana haga are wika kũrĩa werũ-inĩ aigatirwo nĩ Ibrahimu na Sara. Thea haga yarĩ nyina ithe Ibrahimu na Sara ndoĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩmũcugurikĩra. Na nĩguo Ngai amũtũmire mũraika akĩmwĩra ndĩ hamwe nawe haga. Akiuga haya nĩ kũrĩ ũnyonaga na ndiũĩ. No tũina rũgũrũ rĩa tũinaga mũno ameniona tondũ akoragwo hamwe nawe wi ũgeni-inĩ wi njera wi thibitarĩ wi kũ. Ngai witũ akoragwo hamwe nawe kũrĩ andũ matangĩkorwo hamwe. Andũ matingĩũka ũkĩoparĩtwo no Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe. Andũ gwĩ kũndũ ũngĩũka matangĩhota kũingĩra no tha cia Ngai nĩ cingagĩra. Ira nĩ tũronire ati ni Jeremia woragia ni Ngai woragia kĩhĩtũkĩra Jeremia 23 akĩũria kaĩ ndĩ Ngai wa hakuhĩ tu na ti Ngai wa kũraihu. Kaĩ ndĩ Ngai wa ũndũ ũrĩa tuũĩ na ti Ngai ũndũ ũcio ũtageretie. Arĩa tuiguaga twĩ afraid kũgeria ũndũ mwerũ. Twĩ afraid to move to another city. Twĩ afraid to move on. Ututuraga harĩa tũrahatwo. Ngai arakũria am I only a God nearby and not a God far away. Ngai arotũteithia twĩ-release na tũtũre mĩtũrĩre tũtirĩ na guoya. Tũmenyage atĩ andũ a Ngai makoragwo me immortal kana matikuaga kinya rĩrĩa Ngai akahingia mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Amen. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ watũririkania tũtige guoya. Gũtirĩ ũndũ ũkahanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũtagatũteithia na gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ tũranwo nawe ũkorwo ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Teithia my brother na my sister arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmake decision no nĩ maraigua mena guoya, nĩ mararigwo Mwathani gũgakorwo kũhana atĩa, maũndũ magathiĩ atĩa. Reke mamenye Ngai ũrĩa wĩ kuo ũmũthĩ nĩwe ũgakorwo kuo rũciũ na kinya ũkũrũ-inĩ wao na ndagĩka yao ya mũico kũrĩa andũ matagakorwo marĩ hamwe nao, Mwathani ũgakorwo ũrĩ hamwe nao. Thĩinĩ nĩ gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwa Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega my brother na my sister. Ndacokia ngatho my sister Gladys Ngai akũrathime na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa time yaku. I never take it for granted. Nĩ nyonaga message ciaku rĩmwe nĩ nemagwo nĩ correspond no Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai mwĩkĩrathimo. Ndahoya Ngai amuonekane thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mũreka na mweherie guoya. Ndũkerio wĩgiĩ guoya, mweherie guoya tondũ reke ngwĩre Ngai atũhete roho wa ũcamba na roho wa gwĩka maũndũ na tũgwĩka maũndũ tũtige our mark thĩinĩ wa bũrũri ũyũ arĩa matũraga muoyo na tuĩke ũrĩa Ngai atũmbire nĩgetha tuĩke agũkorwo tũgĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtitie thayũ. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwĩrĩte wĩ kĩrathimo na asante sana. Titia thayũ. Rathimo nĩ Ngai.